Thank you muno riwajata nego kora mwana ithu thiini wa tabarani ya githima kia muoyo na ni njui hari no nduragunika thiini wa tabarani no ya githima kia muoyo tugutura turi agikuyu na tugutura turi mugikuyu na guku wa gikuyu ti koima to ithu turi agikuyu na nikio twaragia maundu ma agikuyu to ni mo maitu na nikio umuthi ri na gathura wa Wairegi agitwaririria horo wigi irua ria kamwana na ne atia tungifuatirira undu wigi kamwana na tugutura tugimaraga ithui aire sorry aire twagirio twatwikio ho yetu mama maikare uguo aire koragwo ari undu ungi witagwo undu ungi no ti kugimara uguo ukiaragia maundu mothe riu ri na kamwana kio warikia kugimana ri ikinya riria angirikia kuoya mwana gathura ni ririku na ungimuteithia atia mwana kio cio nigetha oguo ugire haria ati hena maundu areka ati ona nyina angimwira we umenye ni uguthi kundehera mutungi wi haria kamwe mami ndukagerie kunduma nda twikire murume uria ungi akamwira tathi unjoere kindu kina haria nduka ni uguthie akamwira hiyo ni ndirathie nduka mwana kio cio nake atia horo wake ureke hanini na nijue oiguo tuhia na ngwire atiriri nyambe ngurute hari mugikuyu uria ngwirire atiriri we agimaraga niguo athie agatwike akahikanie uria kiambiriria gitu kihumo gitu agimaraga niguo athie akahikanie kana athie itaine koguo ri ucoke ri woyo nake turamuhaririria niguo athie form 1 niguo ambiririe ni transition ingi turamuhe riu haha niho gwiciria maundu mothe makoragwo makigea na conflict todo kuri andu mahanagiriria mwaka kimwana giki magakionia riu ene wagimara maundu mamwe maria wikaga ndwagire gucoka gwika ate gwika uguo hakagea na conflict nene muno todo mwana ukiria wekira thiini wake in fact wekira oremi thiini wake o riria atarakinyite kwambiria gukorwa ari na oremi ni tondo riri tigane ko translate mwana oya na translate kana tigane irungo riri arauma gathire ringiri bado mundu ucio no mwana na koguo ana depend na aciari yake no urio ngiri athiaga kahiana teherio kuma kuri aciari yake akahiana tagia na self dependence tondu riu ambiriria kinya gutangirwo ni kwangithi kuhikania no uyu nake athi guthoma ri uyu bata ni arabatara muciari wake ni arabatara kindu giothe kuma kuri muciari wake no mataro maria arathia kahewo ri nimo marate ciana citu na ihenya muno tondu tiga kurona tu o atia tumone muciari wake ndari iguaga araingira thiini wa form 1 erite ni mugima koguo na mwarimu ndagiye kumwariria ona mwarimu ndagiye kumwira uria agiye gwika tondu na tamathire fo imwe kinya na mwarimu ucio kana ukamuona riu tondu ni agimara wira wake ni gutindaga barabara agithie agietha andu anga ni arika riake matinde magika maundu matariho na haha niho marathi makendo ni wamenya meciria matari na maundu maingi mareka tariu ni haragire na the disadvantage kana dio ngimeta tondu tariu hindi ria ngicia na iciruaga Dithemba-ini riu naruire Novemba koguo Dithemba maguka marike ugitara mweri uyu wothe ri mwana ni mundu atiriu we ni akinya irungo ringi koguo ndagi gukorwa gitumwo ndagi gukorwa kirwo koguo riu ni mundu ugi difference ri mweri uyu wothe ri ni mweri ungikorwo kimaka muno tondu nduramenya gucemania nao nduramenya kuhewo mataro mahiana atia nduramenya aguthukio kinya hana niki agucemania na kina niki akuhuthira uguo haha ni ho ndenda kuga ati ni a very critical stage na muciara no nyende tumwaririe na matumwire atiriri riri ni ihinda wagiriire gukorwo urorete mwana waku muno no mwire wega atiriri kugimana kuria aragimarire ri arambire aragimario mwiri anacoka aragimario meciria no ti uremi arekerirwo thiini wake na gutiri undu no muracenjirie ni nyenda kwira muciari tiga kuruta mwana waku agiko muraigaraga nyumba nake arari na karumu gake ri reke ikari o karumu kau gake umuonage gutiri undu no mwe magaruruka ati niguo wiru ati athie anga nyumba kiri ukumugiririria ri kuri maundu mangi matangika na iritu anyina kana na andu aya nini nuku niguo thia ukimutaraga no issue ya ati kuri undu atangika ati tondu ni arathire aragimara iyo ndiriho na tiama tondu hari ari bado ana depend ona muciari wake na ndungikijira atiriri muciari riu maundu maria marekaga me hamwe niguo methe gia kuria muciari maundu maria marekaga me hamwe niguo mateithanie thiini wa nyumba niguo mathie irungo riu ringiri atiru muciari ningi atigwo ari wika kana ambiria kwiro ciana icio ingiri na kuthutha na ringi ni nini ati ningio mariteithanagia nake ni tondu uyu ni ati arikaga
tondu no kiuria ati ni ati arikaga kana wagimara niguo uthii ugeke atia tondu na gituika ati ni wathi kwirutira wira waku urirehaga kindu thiini wa mucii tiguthi wathi watuika ni wina gwaku ati we maundu maku ni independent koguo ri hatiri kindu na kinini aciari ni mamenye undu umwe mwana uyu agirwo kuwa rio mwana oria arari mwana kindu kiria kite ni ati ni athiite another transition mithingi werekerirwo thiini wake ni we agirwo gukorwo igithie kiongagirirwo hinya akiragwo nima riu ni urerirwo tige urimu uyu riu ni urerirwo tige mwana uyu riu ni urerirwo tige mitugo ino riu ni urerirwo tige icera riri na riu ni urerirwo atiriri wagirwo gukorwo ugithi na njira ciagirire koguo ni gwike ni mithingi yagirwo gwikirwo hinya no kwirwo mwana uyu ati ndarikaga uyu kana ndarikaga uyu na aciari angi ona ni mekaga uguo ni uri kora muthuri akira mundu akira nyina atiriri na riu ndugacoke kwira mwana uyu akio tondu riu ni aragimarire acha uguo ti wega gutiagiriire uguo mwana uyu ni mwana uria turari nake na mwana uyu ndari kundu acenjia ni mitugo yake turageragia kurunga no agiye gukorwo ari mwana mwatheki ona agiye gukorwo agika maundu wegega kuri uria arekaga hau mbere ugu aciarire mategaga ciana ciao ikamaiga aura ni natuikire mururume riu ni atwarithie na maundu make muciari ucio ni akoragwo akihitia muno muciari ucio ni ahititie muno muciari ucio wigaga mwana wake riu ni kuririkana itura ritu ria na hau gwitu gwitagwo Kinyata Farm kana Kihiu Mwiri wakoraga mwanake arikia kugimara kwa muciari ni ta hahogu naguo kuria mwanake aragimarire arathiria araigwo tuge ta kilomita ta 3 kana 4 uguo na hati hindi muciari ucio akonana na mwana ucio ugu niho ndagwiriye okiambia gwiri atiriri hau niho twakorire tuteagira ciana citu cia tumwana tondu perception iria tukoragwo nacio ikoragwo itiganite kundu kuraihu muno tondu uyu na perception ino uyu ngiari na wengi no ni wega na nikio nyambiriirie atiriri Mugikuyu hindi iria atwaraga mwana wake akaruge kiambiriria ri amutwaraga ari at which stage andu acio makoragwo mari agima ndakwira aharagiririo maundu mari iguru kuri mari ithu turahariria ciana citu na ndacoka nakwira atiriri ni kuri kana nako gathire gakigimana kari na miaka 8 na kuri gwathika gakirwo nyumba yako ero na kukire maundu macio mathia na mbere kana riri kana tondu riri tariu ni njui kinya ciana ingi ni undu ringi wa maundu ma miri yao ona kuri angi manaruire mari form 1 na kuri angi turareheirwo ni maruire manokite tu auto mathomithie nona riu mwana otoni ukatwa muthomithia ri ni kuga ati tondu mwana uyu ni aruire tene riu ningi ni akigima na ndagucoka guikarania na aciari kana to kiundu kiu uria gikuagwo ni uru muno na ni wega tugikue na uria kwagiriire tumenye ni twahaririria mwana uyu niguo atuike kindu kiega no tutineka atia riu kuma hau miaka ino ya form riu mwana uyu ri kamenya tumeraga atiriri Guthiria turamathomithia twiraga mwana uyu undu umwe ona gutuika ni wagimana ri ukatukamwira ni turenda uthi wathekagiria aciari aku na wethe mentor mwega muno a good mentor mundu ungiroragirwo ona wakorora muno kahoro kamenya ni ngienda kuhiana ta uria no wethe a good role model tondu no tumeragagiria kugia na a role model mundu uria wonaga mitugo yake no wende akuhiana nayo riu koguo ri kuri angi moyaga role model yake agakwira ni ithe na kuri ungirigwo ya ni mama kana kwa kuri mundu wayaga mundu aitura tariu no komati ni gwiciana ciiriragiria uria we uikaraga na wi role model yao no tondu mutiri handu mwe mwakinyanira tuike ni ukwambiria kumumenta ri ni tumeraga tariu wona thi tariu ndiameraga muno ngamera wona wathie cukuru geria gwetha mwarimu umwe akorwo ni uri komentaga na mugiorata muno tani ndi cukuru ni njui ni ndaturaga na arimu ni mandeithagia muno tondu gutiuro tutangioraniririe nao na gutiuro matangiandeithirie koguo mwana uyu ri still ari within hari arakurira nderera akura na nderera kinya wa kurekererio uguo aciari gai ciana cianyu hamwe na injui niguo muhote kuona mithire na muno njokerio ringi geria kurorania maceraga na mwana waku tondu wona wana mundu uria uceraga na mundu uria ugathukia mitugo ya mwana waku ni ucio maceraga nake onawe ukorwo kimenya mwana ucio mitugo arathi ni mitugo miega ni njui ni wathoma thini wa tabara-ini ya githima kia muoyo hari undu mwana waku hihi we muciari wona ni njagirwo kunyita mwana wakwa ndimuthomithio ni njagirwo gwika mwana wakwa ndimuigio hari undu wathoma thini wa tabara-ini no tondu gathura ndigitigite gugwita haha uguo tukiaragiriria maundu maingi muno ona horo wigie athuri horo na hoyo muno ucokere uguo no kugwita ringi utuike wa gucokera horo ucio na tondu ni ndaigua ni murari na imwana murahaririirie na hihi kwina muthuri ungi ungenda gukwariria harehe na mutumia ungenda gukwariria tondu wa hihi mwana komenta kana waririe mwana wake wega no mataririe na njira njega
mahe namba cia thimu nigetha makorwo magikunyita. Ndekera nyambe njuge atiriri Martin hanini njuge atiriri aciari aria mari na ciana ciao iria irathire through the rite of passage ri mweri-ini wa kanari ni tugweta ciana icio na meciria maria moka hindi ria tukwaragia ri ni tugugeria kugia na scoop nene muno tugeta ciana iria tugeta mweri wa kanari ni tukageria gutangatha turehe kinya ingi ona iria itatu itarokeire program kuria turiri moke tumatare me hamwe tondu ni nguga atiri ciana ici ni irabatara guthie ikiroragwo ikinya gwa ikinya no ni ndenda ku promise mweri wa kana ni tugakorwo twina cio ni tukwenda guthie na mbere na guciariria we muciari uguthikiriirie namba yakwa ya thimu ngienda kunjariria ni 0722 74 6852 0722 74 6852 ndire thina ihinda riothe no unjaririe na ntukwaraniria ona mwana wakwa wiko no kuri undu ungienda twaranirie nake ndingimainde ona ake ungimuhe namba yakwa. Wow, kucia ni wiguana ni wathika muno na ni watithika muno thiini wa tabarĩra ino ya gĩthima kĩa Moi. Nie Martin wa Janet ni njugaga ungienda tabarĩra ino ikorwo ikinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hihi na no wende tukorwo ukorwo kenda kunjariria nie Martin wa Janet ni hari namba heanaga namba ĩyo no ũhũthĩre na SMS no miandĩke na SMS kana ũhũrĩre direct ni gukorwo ngimioya na namba ĩno ni 0720 586 125 nigumicokera ringi 0720 586 125 iyo namba ungihurira ni Martin wa Janet ni ukorwo ukinyita na ni ya ukorwo kigacirithia tabarĩra ino ya gĩthima kĩa muoyo na njĩra nene muno. Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega tonane tabarĩra ĩngĩ Ngai enda handũ ha producer Moi wa kamera woma muno ũrĩa ũmĩoyaga igakorwo njega muno etagwo bwana Samuel Gathuru etagwo Samuel Gathuru Ngai akũrathima na gwĩka maũndũ mega na makĩrathimo na ndigirio nĩ producer ũngĩ editor woma muno kũrĩa Anniversary Towers ũgwĩtwo Roba. Ngai akũrathima Roba nĩ wĩra mwega ũrutaga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo. Mũtukanio wa mbica waku nĩ ũkenagia andũ muno. Kwaherini rekei tuonane hĩndĩ ĩngĩ tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. Bwana Gathura Ngai akũrathima na gwĩka maũndũ mega. Thank you Martin. Cia bata na no gũcoka rĩngĩ haha ũguo ũrĩa wathuri waririe nĩ ũrandimandwo na njĩra nene muno. Nĩ tũkwaria na thuri. Asante. Thank you. Wetharoke wĩthĩ-inĩ wakwa wetharoke